Itũra-inĩ rĩa Red Hill Limuru nĩkuo njũĩ ici ithatũ inyitanĩire na gũitĩrĩra rũũĩ-inĩ rwa Ruaka, na kumana na mabataro ma maĩ, njũĩ ici irakoretwo igĩtahwo maĩ hatarĩ kĩharĩro nginya rĩrĩa kũragĩire na watho na mĩtaratara ya gũciramata. Ũndũ witũ wa mbere nĩ wa kũrora njũĩ, tondũ tũngĩaga kũrora njũĩ ici ũguo nyingĩ na ithima gũkũ gwitũ, andũ ayata na arĩa mena kũrĩa kĩanda matingĩkona maĩ. Kuma mwena wa Limuru tondũ kuogĩte nĩyo rũũĩ itũ yambĩrĩirie magerie gũ-purify dam iyo ya Tigoni na stream iyo yumĩte kuma Limuru town nginya Tigoni dam, maĩ macio makorwo me matheru for sure ithuĩ twĩ gũkũ nĩtũhotaga kũhe Ruaka na nginya Lakisama maĩ marĩa matheru. Aikari manyitanĩire na kambuni iria ikoragwo itũra-inĩ rĩrĩ na nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya gũtheria rũũĩ rwa Ruaka nĩguo kũmenyerera njũĩ ici ithatũ, nĩguo maĩ magĩkinyĩra arĩa marĩ kĩanda kĩa rũũĩ rũrũ magakorwo me matheru. Nĩgetha tũtikahũthĩre maĩ mothe gũkũ tũtige arĩa mena kĩanda matarĩ, na nĩgetha ningĩ tũtigathũkie maĩ gũkũ tũtwarĩre arĩa mena kũrĩa kĩanda gĩko. Koguo tũrutaga wĩra na thirikari na national government na county government na ciama ciothe, factory iria ciothe igũkũ. Limuru Highlands Trust ĩrehete andũ acio othe magatuĩka partners itũ, nĩgetha twerana nĩ gũthondeka maĩ tũgathondeka, twerana nĩ kũhanda toguo tũrahanda bamboo mũthenya wa ũmũthĩ tũgeta andũ othe makahanda, na tũkũhanda ithuĩ tũroiga atĩ ti ũhoro wa kũhanda wiki, nĩ ũhoro wa kũhanda na kũmenyerera. Thĩna wa gũitĩrĩrwo gĩko kuma iganda-inĩ iria irĩ gũkũ na ndawa ndũrũ nĩ imwe cia moritũ marĩa makoretwo magĩtũnga arĩmi na gũkunderia magetha mao. We feel that upstream people are using a lot of chemicals in the farms and everything, and those chemicals then they pollute the river. By growing the bamboo tree, we are purifying the water. Tarua nĩ tũrenda gũ-consult Walma nĩgetha nema moke matũteithie, tondũ nĩ ũru mũno rũũĩ rũgĩũka mũndũ agĩita waste yake rũũĩ ya wĩra ũrĩa araruta. Rĩu rĩrĩ marahanda mĩtĩ ya mĩrangi hakuhĩ na njũĩ ici, watho wa kweherio kwa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ hakuhĩ na njũĩ ici nĩ ũrutĩtwo nĩguo kũrũmenyerera kũniara. Na nĩ tondũ ũrĩa rĩu tũrenda gũthiĩ tũkĩeheragia mĩnyua maĩ kana blue gums, nĩ tũrakorwo na challenge, tondũ mũndũ ũngĩ twamwĩra eherie mĩtĩ ĩyo akona ta tũra interfere na harĩa onaga umithio wake, as if we are interfering with the economic activity yake. Koguo twĩna challenge ĩyo, no nĩ tũraigua atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria na andũ acio, kũmarĩria na wendo, kũmonithia kĩhoto na kũmera nĩ wega mĩtĩ ĩyo yehere nĩgetha kũhandwo mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Maya mothe magĩkĩka, ngwatanĩro ya aikari a itũra rĩrĩ ya Limuru Highlands Trust mabangĩte gũthondeka igucĩrĩrio cia ũgendi kumana na ũthaka wa mĩnyĩrĩrĩ, ndururumo na ũthaka wa mĩgũnda ya macani na nyoni iria cikaraga gũkũ. Koguo rũũĩ gũkũ gwitũ rwĩ bata mũno mũno mũno, maĩ me bata mũno, ũrĩa thimu ĩragwo atĩ water is life. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Red Hill Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.